control. Haya, thank you muno mwereri wa Kikuyu Online Media kako nyitogeni mthenyo muthi na tuke haru nikia JKIA tukite kogira mudo wito Mr. Wonderful kumafuruline wa Dubai tukoto kera nilia nake tukimenya hii dhafari yake Iraki hanagate. Karibu sana Mr. Wonderful. Na sante sana. Idake na nakukua na? Thank you muno nadiri na uru. Ehe. Na naidake kena na inyu yuko giyoka. Ndigo. Ehe, gai ya mradime. Ehe. Yes. Luka duro wa hanagate? Dhafari rari jaga muno. Ehe. Menya naete wihoke kuwa gai. Ehe. Yeah. Ehe. It was nice. Okay. Ehe. Na tunyatha umuthi dunoka na kanyatha. Tulako mnyata ugona na kanyatha. Kado maloni yenekula hatu ruta. Asha. Ehe. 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 Yeah, mother did not get a tuna. I don't know who the gain in the walk with Quevanini. You dark hotel, okay, here bar, Malu. Experience cool when I do it. It was nice. Nedita Korea Kerego Rode, Dubai. Then I got a Shokaria Gai Gadamono. I joked a Carbonia Expedition Masai Safaris. Na dama mobile spares as you know mararuga media trip ya kwa yadi kuisho shiothe Korea Dubai gaibi toro marathi mamuno. Okay. It was nice. Experience here de we ari tarire rari thaka muno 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 na nigwenda gucokeria ngai gatho ni undu wa maundu macio mothe. Okay. Mr. Wonderful de wa kure mwana wa Dubai re ni nda kuonire handu ugipokeo ni wa Kenya a Kenya le me kure mwana wa Dubai wa koma ikuyukia na njire kwendi othiete kou ugakenanira nao ni ngwenda gucokeria ngai gatho muno tondu a Kenya aria me kou na ningi muno andu itu na mathire bururi ucio muno na tarehe mudanya dikosho sio the gutiri handu ndirathiaga nga gukora andu maranyamukira na wendo actually nginya kuria ndiraikaraga ni ukuona ni andu ingi muno maroka gukugeithia ogukugeithia tu ngai bitwa ro marathima ya thini wa thafari yo yakuri ii ni tuni ra Kenya era Kenya maguvutire na makiumiria na njira nene hihi no uge wendo wa Kenya kuri uhana atia wendo wa a Kenya kuri ni munene muno tondu kuri na andu ingi muno wenda gukwira kuri no ni milioni igiri milioni igiri uringana sense asira ile gagwikwo hindi rengi na hindi yo tona twako tutotia cie tutia taritwo gagiciria na tuono to mikorino no adu acio the gucagura mundu umwe na makinjagura no njuge ngai witwa ro marathima muno ni majikire wega muno acio niyo maratumire ngorwo na ihinda riu riega oguo ihinda itarahuthagira mbeca ciakwo na ndururu koguo ari othe manibutiire ari othe manyendete ngai witwa ro marathima. Yes. Mr. Wonderful na gaposti urakoretwo wikirite kuga atiriri ati mundu ungenda guka na njira njuru akwa kihutia family yaku. Ndonaria rege wina wendo mwingi muno kuri family kahira aka wakoro we na njira ndo nako ukimona ri uri igwa jeka na rege ni umamisite umamisite muno nikio gatuma njoke tene nikio gatuma njoke na ndege ya muthenya nigetha ndigakore metoro tondu reke indi muri ni ngwenda kwariria arata kwa othe ona twaku akigo ka ngai kiuga tukainuka mecie ona waku kainuka ku mucie kire gatumaga uigwe ndiendaga mundu ungihutia family yakwa tondu mari hari maundu maria mothe matumaga thiururuke muno maria matumaga ndara itari toro muno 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 niku hangira twana tu riu ngiuka kurehe ndeto cia mutumia ona ni haho nadie ndaga mundu kunjuria ndeto ciao tondu no amenya haha ni no nginya haya ne disclaimer ni ekuria ciothe njuria no ndukanjurie ke family yako na ndukanjurie ke family ene tondu muthuri ndaragia ndeto cia family ene na muthuri ndatinda yake cia mucie tiki ticomo right no ukieri horo cio ri nyo ira ni wakorirwa warekereria ndumiriri hare mwena wa Facebook na ni kumana na post ndage kitu ni nyabu ira garene na urakoro hihi wandika uragi comment thini wa post io hihi no twende uthathare makiria egi post io na hihi gitumi kinene kire kira tumiri we kira post io ni kuro ona ti ndirekirete post ni ni gukomenti ndira comment ri na ndirauga ni ngeragia muno ni ndigagwo nguhota gutariria mutumia wako atia tondu na ningwenda kuga andu aria mekaga cyber bullying hari damage matakahota go control odomu muthe mundu uria werirwo ndeto icio ni aciririe ni ma no ma wa ngai ri ngai ni oitima. Okay, hari andu a family taru family yakwa ni nguruta wira munene muno muno ingika maiguithia ati uhoro ucio ndwari wa ma do ni ma understandaga ogu nike gwenda kuga na njire mundu ungi ona ngikorwo rucio ni kuoneka Karangu moneke no horo wa ma uhoro ria wa ma utagutura uhauntaga ngoro yake uhoro ria wa mute gutura uthinagia ngoro yakwa ngirigwo mundu ucio augirie oguo tondu wake na ya
kwi andu makoto muno muno magikuingirira uhari horo wa cyber bullying na maundu maingi mege nginya family yaku na maundu maya motheri uhotate ku control we na family yaku la bodu abere fatano ngai no ngai gukuhe mutumi understanding or no gone daimiro maundu maingi guku the no kodiri utonga munene no ne demo to me on the understandaga muno ona maundu mari mathinagia andu we matimuthinagia ndamurire to focus odo agite focus na ni goro ndira focus we will miss our goal we had to hako miss goro ituri ni a focus na ni ni focus ni gada tulere to na to twi hamwe yeah we start of ni ko to kiruta maira ma philanthropy ore omuini what are some of the challenges uko kigerera hido raruta wira wa kumawira mostly maira we muini ra kinyi ne maguta methina ake joria ne bara ira ko kigerera na nawe ni ucio eh tondu maguta methina riu tungitindo kimaka apps kire ngioria ri ingioria how do you manage to like uko open maundu maya mothe gutiri mundu ungihota tiga neema tuheagwo ni ngai neema no yothe nene uguo ya ati ni uhuragwo na ugakiririria no ngai ungikuhe ni uhuragwo no koimira bara ini wi muhotani neema yo ndingihe ono ni mundu tuheagwo no ngai ani ngoda gucokaria ngai wakwa ngatho muno ona hindiria bara ine ne ati akiuga ngai kiuga gatiriri na ni ngoda kurikia na inywe ati ayufu mirongo ire ni ithatu muhari wa 10 ati ni amenyaga njira iria ndiragerera arikia kungeria nyimiraga hana thahabu ogwo ngai ni amenyaga maria mothe mundu areka atia aragerera right hena mundu mwina kiria ri eh Apana dainire ngirikia. Eh. Alafu kiuria ki game Mr. Wonderful. Right. Dainwa ka video ka uri ntuona urainaga na hihi trash again yo kroni kirafu. Eh hihi urai feeling ni ri kuna ndu manako mu. Aya undu wa mbere ngwenda ngwenda kuga haha tiri. Ni ndi athiete kuina. Eh. Ni ndare Dubai. Ngeigua riu ri ndiguti ndiguikara toro na rata ko akenya meha. Na dikire na family yakwa ati ni nguthie kumageithia. Koguo ni ndathire kuria arata kwa maraina actually ni ndiari nginya ni ndiari list ni aria ma performaga ni kindu ndari nakio ni nyamutwe kire the following day itagwo yash party yash party ri ni guthi muga kobra meli mugaikara ko mugathi riu na ku wirigaini iyo riu iyo ni ndari thi no riu ri ndathire ku ri a Kenya ri magikiuga no nginya ndimainire na tondu no ma fans ma ko ri ni kugea ukeina okay Wagweka tia? Kana nina affect the... Yeah. Yeah. Apana, apana. Apana, fururi wadu ulele mwadhani ya higura vira. Nifetu ruwa ato miru wako linerio. Nwanyita? Kolinerio li, dale mwetekia, dale mwoko linu takarago. Noni ato miru mwudu wetago pita. Ona idu noto tomuo, wako linerio. Tuthie tukamu hujirie ndauga gutire mugwe mwena uyu nake akauga uwariririo mundu muthingu ukagacira wira ini waguo koriori ugithe ndahonoka wanda kire kyo mwisho ri hihi kuma na performance yori ndo ni robo aku ni rohit 1 million muno wechirie kuma na performance yori ni ayashogiri robo aku korokia kali gine uko kiruta robo ri uge next niko ino na ninyinite nyingi no ni ngwenda gucokeria andu ngatho muno hari mundu utaroi ndui o mundu hari uria taru hari andu manjui na utugata uria ndungataga na hari mundu utoi ni nyinaga angikorwo ngai arahuthirire njira iyo gutuma mundu amenye ni nyinaga ri ndingi regret ni ngwenda kwira mwathani ni wega na still no nguthii na mbere na kuina nyimbo nyingi right tukirikiria mwisho fiyo ri areria mafans yaku ni ndimwendete muno mafans makwa ngai witu aro murathima muno ni rekei ndimwire niĩ na ngoro yakwa ni ndimwendete muno nikio gatuma nduga me mbere ya kamera ici ciothe tondu ni njui o kamera ni ri na fan wakwa uria unyendete na uria unjiroragira nikio itangienda kumuteyaniria na njuka na ndimuigino tondu ni njui inyui ni munjui no o mundu haha ena andu ake aria mamurumagirira na inyui riu arata yanyu ndimere u ngai witu aro murathima muno thengiu ini kunyenda thengiu ini kwenda utungata wakwa thengiu ni tondu wa kwenda wini wakwa ngai witu aro murathima muno na mutuhoyagire tondu ni tuwi bara no nyingi no kiugo kia ngai kiugaga ni amenyaga njira iria turagerera arikia gutugeria tumagira tuhana thahabu
Christmas ni egwenda kumwendithiria magegania muno na mugie na mwaka mweru mwega wa 2023 we na umithio ngai witu aromurathima muno gwitikirika gwake kuroge iguru rianyu. Yes. Thank you. Mm. Atashuke gatho shia mwanya makiria na atakuridhiria thigo kujega. Thank you. Na family yaku na Christmas njega. Asante ni sana. Thank you. Kaivi twaro murathi mama. Hai. Au mwanake uria kingi. Asha. Asante ni sana. Ekai ni karo family.